Andũ erĩ nĩmakuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Mwatate gũthiĩ Taveta. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ wa Mwatate ũkĩhanĩka, moigĩte ngari ĩyo ĩrarĩ na thibidi ya igũrũ mũno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndereba kũremwo nĩ kũmĩtereba kũrĩa ĩrateire mwerekera na kũgaragara. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, rori ĩrĩa ĩrakuĩte mbũri na makara nĩ ĩragaragarire ĩkĩgeria gwĩthema kũringa mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũrageragia kũhĩtũka rori ĩno, ona gũtuĩka nĩ aretharire na gũtiga andũ erĩ arĩa mararĩ rori-inĩ ĩno na nguraro njũru. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ, andũ arĩa mareyumĩrĩtie nĩ maroire kamweke kau kwĩmathĩra cia werere kũrĩa maregwatĩire mbũri ona thengia yacio gũkorwo irĩ nguo. Kuna pikipiki ilikuwa kwa barabara, ilikuwa ina overtake kuingia ndani na gari ambaye ilikuwa inatoka nyuma yake ilikuwa na speedi. Huyu jamaa wakati aliingia hivi, hii lori ilikuwa kumwenda wa kazi, ikapita. Kabla ipite huyu jamaa akakata. Huyu jamaa akalose control, akakonga hiyo pam, akakonga daraja, ndio akaanguka. Arĩa maragĩire na nguraro kumana na mũtino ũyũ maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Kitengera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.